Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa 22 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 4 kamweri kĩmwe nginya 2 6 nginya 8. Musa agĩgĩta kĩrĩndĩ na akĩmeera atĩrĩ, rĩu inyuĩ a Isiraeli aya, ta thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira marĩa ngũmũruta mũrũmagĩrĩre, nĩgetha mũtũũre muoyo na mũkahota gũthiĩ mũtonye bũrũri ũrĩa mũheagwo nĩ Mwathani Ngai wa maithe manyu, mwĩwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Ũhoro ũrĩa ndĩmwathĩte-rĩ, mũtikanawongerere kana mũnyihanyihie, nĩgetha mũtũũre mũmenyereire maathani ma Mwathani Ngai wanyu marĩa ngũmwatha. Tondũ ũcio mamenyagĩrĩrei ona mũmekage, nĩgũkorwo macio nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu ona ũhoro wanyu wa ũrĩa mũmenyete maũndũ, makĩonwo nĩ ndũrĩrĩ iria irĩiguaga ũhoro wothe wa irĩra icio cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, nacio ciugage atĩrĩ, kaĩ ti-itherũ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rũgĩ, ona kaĩ nĩ andũ mamenyete wega maũndũ-ĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũnene rwĩna Ngai yaruo ĩrũkuhĩhĩirie, o ta ũrĩa Mwathani Ngai witũ atũkuhagĩrĩria mahinda marĩa mothe twamũkaĩra. Ningĩ-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũnene rwĩna irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo cia kĩhoto ona matuĩro ma ciira ma kĩhoto ta watho ũyũ wothe ndĩramwatha naguo ũmũthĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 15 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai, arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai. Na tũkũina ta ũũ: arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai, arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai. Nĩ riri nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu, na kwaria aragia ũhoro wa ma, o ũrĩa wa ngoro yake mũndũ tarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake. Cokia: arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai, arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai. Ndekaga mũthiritũ we ũũru, kana koya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũngĩ wa itũũra. Maitho-inĩ make mũrahuhu nĩ gĩthemba kĩrurũke, ona rĩa etigĩri Mwathani nĩo ekĩrĩire. Ona korwo ehĩtĩte mwĩhĩtwa ũngĩmũunũha, ndangĩgarũrĩra. Icokia: arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai, arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai. Ndohoranagĩra mbia ciake nĩgetha one nyongeri, na ndangĩiyũkia ihaki rĩa gũtũma mene mũndũ ũtarĩ mwĩhia. Ũrĩa ũrũmagia mĩtugo ĩyo ndarĩ hingo angĩenyenyeka, ũrĩa ũrũmagia mĩtugo ĩyo ndarĩ hingo angĩenyenyeka. Cokia:
Arĩa athaka ngoro magaikara mũciĩ-inĩ wa Ngai. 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 Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Jakubu. Jakubu 1:17 ka 21b nginya ka 22 na ka 27. Ariũ a Ithe witũ, inyuĩ nyenda mũno, ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Nĩwe watũciarire na mũgambo wa ma kũringana na ũrĩa eyendeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke ta mũtũũrio wa indo iria ombire. Nyitanai na ngoro, ũhoreri, mũgambo ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, na mũtigatuĩke o a kũiguaga mũtekũwĩka, mũkĩĩhenagia inyuĩ ene. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai, o we Ithe witũ, wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku nĩguo ũyũ atĩrĩ: nĩ gũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ atĩ mũndũ eikaragie gũkũ thĩ ategũthũkio na imeni iria njũru ciakuo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nyonagĩrĩria njĩra yaku Mwathani, ndwaraga na ũthiĩro mwaraganu. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 7:1-8, 14 nginya 15, 21 nginya 23. Afarisai amwe ona arutani a watho arĩa moimĩte Jerusalem nĩ mokire harĩ Yesu. Nao makĩona arutwo amwe yake makĩrĩa irio na moko mena thaahu, ũguo nĩ kuuga matarĩ mathambie. Amu a Farisai ona Ayahudi othe matingĩarĩire irio matethambĩte moko kũringana na ũrutani wa maithe mao ma tene. Moima ndũnyũ matingĩarĩire kĩndũ matambĩte gwĩtheria. Nĩ kwarĩ na ũndũire ũngĩ mũingĩ marũmagĩrĩra, ta gũthambia ikombe, nyũngũ na indo cia gĩcango. Nao Afarisai na arutani a watho makĩmũria atĩrĩ: nĩkĩ gĩtũmaga arutwo aku mage kũrũmĩrĩra ũrutani wa maithe maitũ ma tene, marĩaga irio na moko mena thaahu? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ: Isaia nĩaririe ũhoro wanyu wega inyuĩ hinga ici, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ andũ aya maheaga gĩtĩo na mĩromo, no ngoro ciao ikoragwo irĩ kũraya naniĩ. Gũtirĩ bata wao wa gũthathaiya, nĩ ũndũ marutanaga mawatho ma andũ tarĩ mo maathani makwa. Mũtiganaga na watho wa Ngai, mũkarũmĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩcoka agĩĩta andũ harĩ we o rĩngĩ, akĩmeera atĩrĩ: ta thikĩrĩriai inyuothe mũigue ũrĩa ndĩroiga. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩtonyaga thĩinĩ wa mũndũ kuuma na nja kĩngĩmũthaahia. Ĩndĩ kĩrĩa kiumaga na thĩinĩ
nikio githahagia mundu. Nigukorwo ni thiini wa ngoro ya mundu kumaga meciria moru ma umaraya, uici, uragani, utharia, gucumikira, waganu, kuhenania, urathoni, uiru, kurumana, mwitio na urimo. Mauru macio mothe moimaga na thiini magathahia mundu. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngoro ya mundu ibata muno, tondu niyo aritari iria njagiriru haria igongona ria wendo wa Ngai kuri ithuĩ na wa wendo witu kuri Ngai na kuri aruna aitu riharagiririo. Na riria tukurumbuiania na maundu maria mangi mothe, nitwagiriirwo ni kurumbuia ngoro citu na njira ya mwanya na gucigaga itheru, na mathugunda ma ngoro citu magakoragwo maringaine na meciria na mubango wa Ngai. Gitumi ni tondu ngoro iria theru nihotaga kwamukira kiugo kia Ngai na gikeno na igatua itua kuhingia wendi wa Ngai. Na riria twahingia wendi wa Ngai na gwikaga uria kwagiriire, ngoro citu ni ituikaga cia kwamukira hinya mweru na wega wa Ngai niguo ikehanda wega. Na riria ngoro citu ciehanda wega, ona cio ciiko citu cirikoragwo injega, tukarumirira kihoto na tukanyitanirira niguo tukahota gukenagia Ngai mahinda mothe. No ngoro iria ikoragwo na mugagayo nicio Yesu oiga uhoro wacio ati iciaraga ubuthu wa ciugo na wa ciiko iria ithahagia mundu. Na tondu Ngai ni atuhete watho wake wa gututongoria, twaurumirira na twawathikira, niturithemaga maundu maria mangituthahia. Tugakimenya ati hitho ya muturire ni guthikagiriria uge wa Ngai na kuhingagia. Murata wakwa mwega, waigua mugambo wa Ngai umuthi, ta thuthuria ngoro yaku wone niki kiumaga kuo, na uririkane ati Yesu Kristo niwe mutheria wa ngoro citu. Ngai kihoti othe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.